Atumia aya arĩa maragomanĩte taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ Mathioya maugĩte aingĩ ao magũmĩirwo nĩ ũkĩa kuona atĩ ona rĩmwe matikoragwo na gĩa kũrĩa ona kana mbeca cia kũgũra ndawa, amu aingĩ ao marĩ na ndwari itiganĩte iria ciũkanagia na ũkũrũ. Niĩ ndona kĩndũ kĩu kĩheanagwo na mbeca ici cia thirikari cia Uhuru na cia andũ akũrũ nĩcio twetagĩra tũheo na itirĩ ciatũkinyĩra. Tũkoragwo na thĩna ithuĩ andũ akũrũ nĩ ũndũ gacũcũ nĩ ithuĩ tũcũcũ tũroka kũrĩ ithuĩ nĩ ũndũ andũ nĩ matoririo nĩ njohi. Tũngĩhoya thirikari ĩtũteithie nĩgetha ciana ici ihote kũrereka. Oho nĩ morĩtie gũteanĩrio kwa mĩtaratara ĩrĩa ĩhũthĩkaga ihinda-inĩ rĩa gũcagũra andũ arĩa mamũkagĩra mbeca icio iria nĩ ciringi 2,000 o mweri, makiuga kũroragwo mĩako ya mĩciĩ hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ matakoragwo na ũigĩrĩrĩki na maikagia nja andũ aingĩ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩheo mbeca icio. No gwakwa gwokwo rĩ, tondũ mũthuri mũtigaire agĩthiĩ nĩ atigire kanyũmba ta ĩno rĩ, ĩrerwo nĩ ya gĩtonga, ndingĩheo kĩndũ. Rĩu ciana rĩ, ciana 9 nĩ nderete. Rĩu ũmwe arĩ yunivasĩtĩ nĩ kũingatwo araingatwo, ona ndaneka kĩgeranio gĩkĩ. Mwonjoria ũmwe ũrĩa ũratugire atumia acio na irio cia kũrĩa nĩ orĩtie thirikari ĩhiũhe kũrora mateta ma akũrũ acio. Ngĩribotera Inooro thaa 3 ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.